kana twiri. Itena-inĩ rĩa mita itakĩrĩte 100 kuma taũni ya Njabine, barabara-inĩ ya kuma taũni ĩno gũthiĩ Injinia, nĩho kĩganda gĩkĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 600 gĩakĩtwo. Nja wa kĩganda gĩkĩ nĩho arĩmi matabanĩirie mũcemanio wa gũcirĩra ikinya rĩrĩa mekuoya, makiuga rĩrĩa rĩathanirwo nĩ president rĩoyo rĩtirĩ rĩoyo rĩa kũnina ngucanio iria ikoretwo igũmĩire wĩgwatĩri wa kĩganda gĩkĩ, makiuga nĩcio itũmĩte gĩtikarute wĩra. Kĩganda gĩkĩ kĩna thito yagĩrĩirwo kũingĩra waru tani 600 rĩrĩa rĩmwe. Waru icio kambuni yo nda kũruta gũturendi na ithuĩ yauga nĩ gũturendi na ithuĩ na bilioni 9. Arĩmi marauga marakĩrũĩrĩra tondũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩkĩo gĩkuĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma hathara ya magetha gũthũka, na makaya mao makamerekeria kũrĩ ministry ya Ngirigaca makĩmĩũria ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre nĩ kĩaruta wĩra. Na rĩrĩa tũrona kĩganda gĩkĩ gĩikarĩte mĩaka ĩyo yothe gĩtarĩ kĩrahingũrwo, mwambe mũmenye Nyandarua, ngũrũndi ya Nyandarua nĩ waru. Ithuĩ tũhandaga waru, tũthomithĩtio nĩ aciari aitũ nĩ ũndũ wa kũrĩma waru. Na rĩrĩa kĩganda gĩkĩ gĩtarathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa macira matarĩ na kũrĩa marĩ. Atĩ tondũ mũndũ ena interest yake, mũndũ nĩ arenda kũrehe bulldozer wake gũkũ Nyandarua, akanjia kũhinyĩrĩria andũ a Nyandarua na iganda citũ. Tutigwĩtĩkĩra. Kĩnĩ kĩngĩkuĩte ayuthi ta Nyandarua, ayuthi ta 300, nĩ kũngĩroneka atumia akorogota mahuti na ciana ciao mũthenya ũcio ikahũna. Tũkũhoya president na deputy wake mũririkane rĩrĩa muokire mũkĩrũgama haha Njabine, nĩ mwatwĩrĩire nĩ tũkuona mawĩra na ciana citũ nĩ ikuo. Ihoya ritũ kwĩruto na thirikari yake mena mũndũ ũgwĩtwo Rigathi. Tũramera atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ twamathurĩte 99 harĩ 100 rĩ, mathikĩrĩrie kĩrĩro kĩa investors a Nyandarua, a waru, o ta ũrĩa marathikĩrĩria ũhoro wa kahũa, magathikĩrĩria ũhoro wa macani, magathikĩrĩria ũhoro wa igwa. Mĩeri 6 mithiru, president nĩ athire minister wa Ngirigaca Mithika Linturi kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra ngucanio iria ithiũrũrũkĩirie kĩganda gĩkĩ nĩ cianinwo na nĩ kĩahingũrwo. Arĩmi makiuga nĩ gĩgũthondekera mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mĩeke ya mawĩra kĩahingũrwo. Turoria Linturi eke ora president amwĩrire. To president yaugire ciro withidurwo kĩganda kĩcokeria andũ, thirikari ĩgũre 50% cia nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcontrol kĩganda gĩkĩ ĩgĩteithia mũingĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.